Goiris. Wa Goiris Chronicle. Yes. Watu wako Kajiado. Umuthe ndiro pate guthiago. Yes. Hey, na pate is pate. Orora nginyira kuma kuri ari. Wina kibo kuma ground. Ndina kibo kuma ground. Hey. Imeshika kushika. Urajerie mheshimiwa ni mukawerega gwa Kajiado. Ini. Riu andu mama me gugithiaga umuthi. Umuthi ndirio pate nene. Ya kuhinga mwaka na gwicokeria. Yes. Andu ake ngatho. Na maria maranginyira metha-ini yakwa ya gitoero ri. Aha, metha na njungwa. Mheshimiwa aramerete makure tuhiu tuntu niyo megwithinjira no makorio ri ndi nyama cithinje na igeka atia na ikahia. Riu ria meguthiaga gwithondekera kuu ri no agatuindo tunini muno gacumbari uguo na kuma na nginya outside catering. Ni magitugitwo wega piu. Mheshimiwa akiro mundu mwega. No ndiraigua riri wa Ngoiri ri kuu no gwikare survey akimagiragia indo iria matabatie kuhuthira. Niki na pate atakire yake pate akire ya munene wake. Ndaigua kuu ri kuu ndaigua nginya mehehu ri cia mihuyu ri atuthuri ngwito iyuire kuu. Marete na makanyua. Makaria na makanyua. Wamekunywa meharaganitie ati kuu. Riu tha ici ri riu tha ici mohoro maria maranginyira ri ni ati kundu kuu tha ici ri uri no kumenya here and there mukageithania mukihuraga selfie. No riu akoirwo athia kumenya Ngai munene Ngai kota ni ithako niki wa Ngoiri Ngai andu ane mahuna biũ mwes inyona manyuire gũkũ Ngai Ngai waturufena ene amũhũyũ kugereria guo tarĩ iria wa Ngoiri ndanyuaga. Wa Ngoiri ndanyuaga. Wĩra wake nĩ kũma we nĩ CCTV. Nego polisi era polisi aria marenyuira. Ngai we mwana wa pastor Ngai ucio nĩ mũcinga nyitete guo we Ngai no mugeria ko ni akwe muzinga. Nioi Ngai ndukuri na guo nĩguo njiguaga tiga kũnyita ũguo nĩ kũgũithia ũringe na thĩ na uganda nyuaga. Na nyuaga no nĩ ũringagwo na thĩ. Wona kĩndũ kĩambire kũgegia wa Ngoiri rĩ athire harĩa ona mheshimiwa nake nĩ ekuire kĩndũ. Mheshimiwa nake nĩ akamataga nyamu. Rĩu akũnya Ngai sa ĩyo nayo nĩ ĩrĩkũ? Eno etagwo XO. Ngai ate XO ĩno nayo mweci ĩrakinya mbia cigana? Ngai ngirirate Jaungi mera kamo munene. Mwesi sio girida tena me oragura ngombe na yakwe ociara. No gwicokeria ngatho. You know we have had a difficult year. Ona korwo kungi ni kwananga munene. Girida te nyui. Ndio temas. Ogotogota alia. Ceno ndinyuagwo githemba kiu. Eno ni just mild. Ena mutogogera wa class ya. Well, never mind you. No joy. Ngai. Mwes ena reto fies. Reto fies. Ngai. Ngai Kristini. Isi dikinya rugongo. Mwesi Ngai. Ikatirere kwa jana gana kama twise. Onine no negera tufeno gera gana iria. Naguo nĩ urugongo wake on. Akĩraga iria nayo. Ana kira kĩroga gathi. Mwesi nĩ ndeciria atirĩrĩ. Nona gĩthurano kĩu kĩngĩ. Tukamagũrĩra othe njohi. Taro rais nĩguo maraina rwĩmbo rwaku. Aca rĩu wa Ngoiri nĩ ũrahe. Aca mũnene. Rĩu na nĩ ũrambihĩvu ta ũrĩa marebire. Ũmenye mheshimiwa nyamũ ĩno yaragia ma. Tiga waigue. Gĩkonyo igue. Gĩkonyo igue ũrĩa maraiga. Mũnene. No Gĩkonyo. Igue mũnene Ngai. Mũndũ no Gĩkonyo. Igue Gĩkonyo wake.
Wathondwe. Igwe munene ngai mararirikana thondwe. Na naririkana mwecimu weregete koyana thondwe. No ni araririkana. Na ni wa boda. Mundu no ikonyo na thondwe. Igwe mwasi ngai. Atumia maraiga atia. No ikonyo. Gai. Inarita gist. Rita gist. Gai. Ama mekora ina ya moko. Gai. Rita gist. Mwesi inarita gist wa kanitha gai. Ena jagi. Gai. Rita gist wa kanitha wena jagi na wena tambula. Muthenya wa gikeno. Gai asa we. Hida le gukore kuna arafu tafadhali. Matho na mekana. Maundu maria twigwika guko matikambeta kuria. Matigwo guku na gutire kuhora mbica. Kuri andu maguchoma. Mutigachome oi. Umenye mugichoma munene ni acamba. Magiambia kumwita gikonyo wa njoi. Na muratina. Gai. Wes mwa. Oi. He. Ine karani. Arorio karani uriku. He. Ule twandika tukiwa mswada. Ule neko mwaga dahana sifu ndare gikoro. Nona akianyuire ka. Akagwa thirikari gutire na indo. Ajo kwa mpinzani. Gai. Taina ani ina gai mwesta ina ginya no kinyete kireti uria. Gai. Wala mwesi mwale manyuire ginya makoma. Taki andu makene. Taina ngae. Kaso. Na tafadhali mwesi mwamere mundu anyua. Agikora mundu ukoreta mukimo wa brown. Ndukanywe muratina. Ititwaranaga. Tikitwarana tafadhali na mundu ratahika guko tigotogia ngari-ini. Eregwa Kajiatha mariuma gugikia. No wega ndona nyuaga ri. Aroria mweci atiriri. Ngai munene. Nie manyuire soda. Soda ya kanana. Nyuiranie. Hakora rikere munu. Ndo na gikano gya kwa mweci negetigetie. Negetigetie ngejie ngeo. Nyumukane. Ukwenda atia wangoiri. Weci mwana ere kweta to wagia mundu. The joy here is alcohol. Yeah. Yes. Gai, munene muraigua wega ini ore morameria inda. Kudu. Let's go so. Gai. Ginya mundu akaigua tange join no ndi mwonoku. Ona kene raigua gucamirwo. Araigua gucamirwo na mwe. Weci mwa kana njike uguo hinge maitho. Hinge maitho Nyue muratina tondu ya mwana. Ngengere kwira acungio. Kana mweci mwa atakire mwana wi guku. Mweci mwa kire we tuge pata ino tuge nita ya mwana. Aure mweci mwa atiriri. Na ithe hindi aturigite mucemanio tugibanga kambeini rwa kundiria kanini. Nieleke ngwire mwecimiwa magegania maria ndekire nyumba iyo. Mwecimiwa. Ngai. Nie magegania maria ndekire nyumba iyo. Tabiuria muthuri wa miai. Ask the husband. Ndamuragia hikitie ukou. Ela ikomida. Ndamuragia na muthuri wao. Nie kuma hindi yo ngitigana nayo. No ta imagine mwecimwa nie ndihurireirie soda ciho irenda. Na soda ndithikana riu. Na ndithikana riu na no mange no mando mareka kuria. Mwarimu wa sada riu Ngai we ni ukahota guthie murekio. Mwes. Haha nĩ mwana wehotanĩra. Iria na ireti 4.
inya iria nä ingä inya ä rä nä mĩcinga ndĩrona igũire harĩa metha-inĩ na we hena yaku ya goro ta hiti ya goro ta hiti ĩna 10 na 50